Akiaria hindi ya kuruguria tafarira iyo, mutumia wa gavana wa kaunti iyo Maria Mbeneka Muriithi niugite tafarira iyo itanyite kuguna ciana nyingi kaunti iyo, undu umwe na gucihotithia gwikirira kio mathomo-ini mao kuona matiri gumagirwo ni wagi wa irio. Tukorete na meciria ya kuteithia ciana ici ikorwo ikirerwo na njira njega, and tondu ciana ici ni ikoragwo riu ci responsibility ya county government, no nginya turumirire well-being ya ciana ici. Maria niugite ikinya riu ni rimwe ria ciraniro iria gavana Nderitu Muriithi eranire akiingira wabici ya gavana kaunti iyo na kuona niririkitie kuhinga. Prevention is better than cure. That is why turarumirira uhoro uyu wa early child feeding program tukirora riu vitamins iria ikoretwo ciena ucuru ucio, tukamenya ciana ici uria tureka riu ni ku prevent uhoro wa stunted growth na kumenyerera mwana ucio ni akura na njira njega. Oho niongereire kuga arutwo acio aria aingi ao maumite icigo-ini iria igumirwo ni ng'aragu ya mahinda kwa mahinda ni mariteithikaga kuona matiriteraga thukuru kurumirira wagi wa irio. Maratura manyua mai maka ukwati mundu no anyire mai danaria hwai dananyua kindu rucini mwana okira oka cukuru ndarite na ndanyuite. Ihinda-ini riu MCA wa wadi ya Rumuruti Joseph Suge nioritie anyitite miothe kunyitanira na ruhonge rwa githomo gutigirira arutwo acio ni magunikana githomo kina uigiririki. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.